tuikaga it is a village andå othe nä marenda kå menya nä å ndå wekä te is a sin koguo gwakwa nä kuo gwatuä the baseline gwatuä ka the baseline rä å ndå ta å yå andå mahå ranä ire mathimå ta watata nä kuonekana å nä kuonekana å guo rä u ngwendaga å njä re hau nä ho tandå niä ngwendaga kwaria å rä a ndandä kithirie borithi ndikarå ge mũhaka ndenda å nyitä rä ro hau we å ratwä rorera nä guo warie ro hote gå coka mwena å rä a we å ratwä rorera thä-inä wa må tambo wa Kameme TV na we å ratå thikä rä ria thä-inä wa Kameme FM na nenda citå kana mä tambo itå ya Facebook waria no igä re ndå kamake ndĩrenda gũkũririkania ũyũ nĩ ũhoro ũrĩa tũraria wa mũtumia ũrĩa wĩrĩga gũka ha mũthenya wa Saturday akiuga aretha mwana wake na mena mũthuri wake. Rĩu rĩ nĩndĩgĩtire mwarĩ wa nyina tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda rĩ nĩ andũ aya rĩ tondũ rekei ndĩmwĩre hatirĩ kĩndũ gĩa bata ta andũ mekũiguana andũ mamenye ũhoro wa ma na ndakwĩra ona kaba ũhoro ũrĩa ũngĩkorwo ũhoro ũcio wa ma nĩ ũgabatara mbeca waria twĩ sawa wariara we good aya agekorwo nginya uhoro ucio ugabatara mbeca gwiciria ona kabandu tugagicoka mihuko tuwithie ona okorwo ni DNA igugikwo akorwo uhoro ucio ni ugugikorwo ugikinya hau na ndirenda gukuririkania ati nie ni ndoka ringi na ndirenda uririkane kwina nduthi haria jana gwiciria Grace gwenda riu ikare na microphone riu uikare riu winayo ni tondu ndatua kuma nguma oro nayo na wariara akinjire kana ni tugukuhutia guku kwa DJ kana guguthia atia ngwendaga kuririkania ati nduthi ino ni tugukorwo tukimeneana ihinda ria ndagika 5 kana 10 ciukite iria yahotanĩirwo mũthenya wa Saturday no hakĩrĩ na nduthi ĩngĩ njerũ brand new Yamaha cracks na ĩno ĩkĩigĩrĩirwo generator ĩgacoka ĩgakorwo ngwenda ũhingũrĩre wariara nĩ ngiuma nĩguo nĩ kũhutia kwa DJ. All right, thank you so much. Ngwenda gũkũririkania atĩ nduthi ĩno nayo ĩngĩ ĩna generator ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo pampers nduthi ĩno ĩna kĩndũ ningĩ gĩgwĩtwo ona ũndũ ũrĩa ngwĩka wariĩra ngwĩtiga ndahihinya ĩrĩte guo rĩu nĩguo thiĩ mwena ũcio ũngĩ ona ngwĩciria kũnengera o njigue kana nĩ ĩraria oyo yenyewe. All right, thank you so much na twĩ sawa sawa na ngwenda gũkũririkania ĩyo nĩyo nduthi ĩrĩa ĩroka generator pampers na ũhoro wĩgiĩ bathi njerũ na iron board na ũririkane agĩkorwo rĩngĩ we ndũrĩ na twana nĩ ũgĩkĩrĩte hau nĩ ũgĩkinyĩte mũrimũ wa magego wĩtagwo mũrimũ wa meno na rĩngĩ ndũgũkĩgĩa twana nĩ kwĩragwo mũrimũ wa magego nũngarĩtuĩka nĩ ũĩ mũrimũ wĩtagwo wa magego angĩkorwo nĩ ũkinyĩte mũrimũ ũcio wa magego ndũkũgĩa twana no ũnengere no ũigĩre tũcũcũ twaku no ũnengerane kwĩ your grandchildren kana ũnengere mũndũ no bathi na iron board nĩ gũgũteithia generator ndakwĩrire no ũkomborithagie reke maruga macoke ndakwĩra ta ithuĩ ma MC nĩ tũkomboraga generator nĩ tondũ thitima nĩ ithia ikora ũhoro wĩgiĩ nduthi no ũmeneane kũrehagĩre mbeca o mũthenya kana o wiki kana nduthi ĩyo ningĩ no ũkĩmĩendie na ndĩrenda gũkũririkania kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ũgũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777,892 haya ha account name ũcarie uge mbeca iria ũkũmĩgũra iria cia thĩ mũno ũcoke wĩkĩre ciringi kĩbaũ harĩa ha amount o hihinye ũtũmĩrwo message teno ndĩrona Patrick atũmĩirwo mũndũ ũgwĩtwo Jane teno yake atũmĩirwo ndĩrenda we wĩharakishe na ihenya nĩ tondũ ihinda rĩa kũneana nduthi rĩu ngũhũrĩra mũndũ nduthi na nĩwe ngũhũrĩra we ũranjĩrorera no nduthi ya Saturday ndĩrameneana oro rĩu tondũ niĩ indo ciakwa ciothe nĩ ndanengererio na Ngai witũ arorathima andũ aya tũrutaga wĩra nao we are a great team bas koguo we wĩke ũguo ndakwĩra na ihenya message iria ũgũtũmĩrwo ndũkĩmĩnjikĩrie na gũkũ nyone ũrĩa gũgĩikaire ndĩrona andũ haha mathiĩte gũthiĩ na nĩ njũĩ ũmũthĩ we nĩwe ngũnengera nduthi ĩyo. Asanti sana na ũhoro wĩgiĩ ningĩ ing'otoreria ngũkũrĩtie a very simple question we ũgũkorwo ũkĩndirikania ibuku rĩa Biblia rĩa mbere rĩtagwo atĩa Genesis B Exodus utume anja yaku gwĩ 40787 utume anja yaku gwĩ 40787 njoke mwena ũyũ ũngĩ tondũ nĩ gwagĩũka wega my sister nĩ ndakĩigua rĩu ndenda rĩu coke harĩa ũgũikarĩte wega ta mũtangathi haya nĩ wanjĩra rĩu ndeto nĩ yoka na gwakĩrwo rĩu
ciana ciarehwo guku gwatuika mwana ndaroneka mwana uria uratuika ndaroneka etagwo atia etagwo Jane Jane riu rigi Jane Wambura ugituika hu niwe watuikire ndaroneka riu karugano kau ri we no wakinya kuma mugithi wa Biuki na no wakinya na ciana cikurehetwo gwaku tondu kiri tata wao riu ri woire ikinya ririko wathire borithi niguo wanjira wathie borithi ri ni wakorire baba wao ni kuripotete kana no waripotete mbere baba wao ri anga ndaripotete tondu ni ndathi borithi ndiahotire kuinquire ni ndaheanire information uria ni ndagire mwana no baba wao ni ndiamenyire kana ni aripotete mbere riu hau no tu confirmire na borithi tondu ni ndioririe kana ni aripotete on tondu na tutiari nake nima tondu nime we ni kuigwa waigwa report na wa act very fast ta muciari wa ngana congratulations tondu nducio wawekaga na wendi mwega then ni wa report mwacokire ugithie ku twa ribotari riu twacokire andu information iyo ni twahotire kuhurira andu aitu thimu na tondu gwakwa ni ndari haku na ni ndakuite murigo uyu ri riu gwakwa nikuo twacemanire ta family kumania hau all right riu mugigicemania ta family mwacemania ta family ri mwabangire atia family ri twari ohoro wa searching tugika searching mwethire mwana kunaku mwana kaingi twethaga twethaga ku huruma so the next day ri niguo twahotire kumenya there were 2 bodies iria ciari at that scene meriri then na tukigwa mwiri umwe ni watuika identified yatuika identified ri riu ni hau ndiraria iria riu cia mucii tondu ndina statement yakwa ria ndaheanite borithi riu mwiri no yatuika uguo ri yatuika identified ri mwiri umwe in fact ona mwiritu my neighbor ni athire nginya hau na akinjira we ni akinya that scene na niona riu uyu landlady wakwa akija nyuma nginya that place na ndona mwiri ucio wi hau mireo ni yakioirwo ni borithi miriri mireo ikioyo ni borithi tondu yari police case na gutire mundu wahotete riu mwiri uyu umwe gutire mundu wahotire ku identify tondu itura riu ndigire makiuga mundu hari mundu rumena ni amenyekana mundu rume uyu ni amenyekana uyu gwitwo mundu ndiririkana ritwa riake no mwiri uyu ungiri ukioyo ni borithi wari an identified body wena wawonire ni ndiakinyire ho ndiakinyire scene koguo borithi aya make identify mundu uyu ndikana retwo buru kana something like that either buru gwiciria ni either buru ucio riu ndwakire na thina haya mwiri uyu ungi ni woyo ni wathio naguo ni borithi koguo kai waga ku identify kaniki wako identified wagire kia kwa identify this is a ban mu ni mwaki ware in that scene koguo nare ore mahotire ku identify mundu wa ore maybe to ni dia hotire kumenya ma identify either mundu ndahite muno kana ore ungi ndahite kana hari ahereire ri already nyumbe ni mamenyete ni yao tondu no hote ku identify maundu na riri ku nyumbe yo ri no wari kuo so mundu ni ndakeigua riu ri mwiri ni wage kuo ni borithi na we ni ukuripotete mwoire ikinya ririku tata wa mwana tata wa mwana riu hau ri ni ndari nyumba ni ndaikarire nyumba muno tondu hindi o my sister yagi othe ni mokire riu uyu witagwo Irene na aria maitwa yangiri ni mabangire makiuga atiriri this a situation mwana udari aroka neno ni body yatuika identify na by then ona Tony ariho because Tony ri niwe riu twahanaga ta matata we mareka atia maramu back makira na atiriri tondu Tony ni morio wa Nelly your sister ni ari front line muno tondu matata we mahanaga tari ku gukorwo tu mariho but the front liner ari Tony mo Tonia the front line ndenda unyitirira ro hau na ndirenda kwariria guku tuikaraga tukirutaga wonjoria ngwicio we mu biacara riu ndaingira theini wa riu biacara na thoko na no nyende gukuririkania we tuthikagiriria rimwe waigua kwena matangatho ugatu understand tondu matangatho maya nimo matumaga maga sustain
station ici muonaga cia TV na cia radio kũngĩaga matangatho maya ũngĩigua Kameme nĩ karahingirwo na ũngĩigua Kameme TV nĩ irahingirwo koguo ũgatu understand ũgathiĩ tũgĩtukanagia na ndĩrenda gũkũririkania atĩ Dhahabu Land Limited mũthenya wa ũmũthĩ marakũrehera broti cia kũrĩa mwena wa Nanyuki na nĩ harĩa wona kũrĩa kwa jeshi ũgĩthiĩ na njĩra ya kwa jeshi wahĩtũka nĩ ũgũthiĩ ũkore broti cio iria igaĩtwo na 50 by 100 iria mbere ya korona ciendagio 140 no korona yagĩũka rĩu rĩ nake director kama arakiuga atĩrĩ andũ aya nĩtũtirithanie rĩu ĩno kwĩna bei ya korona na nĩyo ciringi 125 kũndũ gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka kĩndũ gĩtagwo holiday home nĩ tondũ ũngĩrora wega tiga nĩ korona ĩrokire barabara ciothe weekend iraroraga Nanyuki tondũ kũu nĩkuo kwĩrĩra rĩega ũkerorera irĩma cia Mount Kenya Oldaiga Hills na Aberdares ũrĩa oro hau mũgũnda-inĩ nĩ kũndũ kwega no wake kĩndũ gĩtagwo holiday home no ũrĩme tondũ kũndũ kũu nĩ kwega broti yo no ũmĩgũre 125 tondũ nĩguo rĩu ĩrendio 125,000 handũ ha 140 ũrĩa mĩendia hĩndĩ ĩngĩ kuona mũgũnda horere oro ũguo reke korona ya mbethiri oro ũguo nĩ ũkuona na ndĩrenda gũkũririkania atĩ no ũhũre namba ĩno ya thimũ na kuona mũgũnda no mũbangane na Dhahabu Land Limited to atĩ hau nĩ ngwenda kũrũga mũngĩonana na Dhahabu Land Limited nĩ gũkũmenyeka ũrĩa inyuĩ mũgũgĩbangana na ndĩrenda gũkũririkania namba cio cia thimũ nĩ 0711 082110 0711 082110 ndũmĩrĩri nĩ weo ĩretwo Sky Gardens Nakuru nĩ mũgũnda kĩrorerwo nĩ maguta na oho ningĩ namba ciao cia thimũ icio ingĩ ndaitwa nĩ matatangũria nyama leo Grace lazima nitakula nyama mjue itatoka wapi ni 0707 177 177 0707 177 177 ananilia na Dhahabu Land Limited mufangane urihage broti yaku no urihe nuthu icio ingĩ urihage oro kahora na ũngĩrĩha cash nĩguo wega tondu discount ino nĩ mũkuonana nayo hura namba icio ndakũnengera oho ndĩrenda gũgũcokia oho thĩinĩ wa auction na nĩniĩ ndĩna ngengere ya auction ya nduthi ina generator pampers na fathi na iron board nduthi ĩno rĩu ndĩrenda gũthetha ici ngakũnengera mũthenya wa Saturday na ngakũrehe gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ onayo geithania onayo tangĩgĩthwo ngĩkĩgeithania rĩu kĩrĩa ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 ucoke wikire harĩa ha account wikire thogora ũrĩa ũreciria nĩguo mũnini mũno unique ucoke wikire ciringi kĩbaũ woikare wĩ mũndũ wĩ very wikire ciringi kĩbaũ rĩu kuma watũmĩrwo ka message karoiga atĩ your bid is currently unique the most unique bas rĩu we ũgũkorwo we hamwe na nduthi rĩu mũgĩkĩaria lugha ĩmwe koguo wandĩkĩrwo ka message takau ũhoe Ngai hatikagĩe mũndũ ũkwandĩka namba ĩyo na nĩ ciringi kĩbaũ ũndũ ũrĩa ũngĩka naguo mũnene mũno maina no ũgũrire inoria harĩa handũ hegwĩtwo wĩteithie gĩtiguo riuma kĩbaũ inyonyo inoria nĩ gĩkĩngĩ gĩa ciringi kĩbaũ na ndĩronire itũngũrũ tondũ Magufuli na oigire twenderio goro gĩbaũ no ũkorirwo na itũngũrũ 2 kana 3 kuringana na Magufuli uria egũkorora kũiguĩra tha koguo gĩbaũ gĩaku ũngĩkĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name ũcarie thogora ũrĩa ũngĩenda kwĩkĩra hau uria munini muno ucoke wikire gĩbaũ we no ũkorwo wĩ na nduthi ũthũkũmagĩrwo nĩ nduthi ndakwĩrire nduthi ĩyo ũrona harĩa nĩ Yamaha Cracks na nduthi ĩyo nĩ iria ikoragwo na kinyiria gĩa kũnyua maguta oho ningĩ nĩ ndĩkoragwo na ũhoro wa gũthũka ndĩhiũhagĩrwo nĩ mwĩrĩ na oho ningĩ nduthi ĩyo no ĩkũrehagĩre ciringi o mbeca we ciganĩte ciringi kĩndũ ciringi 2,100 o harĩ wiki ũkorwo wĩ mũndũ ũrathũkũma arĩa angĩ marigagwo ũrĩa wĩkaga alright niĩ ndĩrenda rĩu gũcoka mwena ũyũ ũngĩ ndĩrenda rĩu tũthiĩ na mbere na tata wa kairĩtu gagegwĩtwo Jane nduthi twambe tũrĩkie na tata tata ngwĩciria hau twakinya mwĩrĩ nĩ woywo te mwĩrĩ nĩ weka atĩa nĩ woywo mwĩrĩ watwarwo mocarĩ no rĩu mũikarĩte oro ũguo rĩ nĩ mwana nĩ agire mweciria mũrore kana no mũkĩ identify mwana ndĩrenda wĩke ũguo ngũtiga haha we niwe ndatiga gũkũ nyũmba ĩno we niwe ndatiga gũkũ nyũmba ĩrĩkũ ũrĩa tweragwo nĩ aciari ngore gĩtheri gĩgĩcuru we niwe ndatiga nyũmba ĩno niĩ thiĩ heane nduthi ndaheana nduthi rĩ njoke tũthiĩ na mbere
githe tiguo Okay. hau nĩ hega Tihoru. all right thank you so much we ũratũthikĩrĩria gwa Kameme kayũ ka mũingĩ nawe ũratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV service ya nduthi ciĩha nĩ wa ici ndĩrenda gũthiĩ kũheana nduthi tondũ he mũndũ ũrehotanĩire nduthi na nĩngũkwĩra ndacoka nĩngũkwĩra ũrĩa mũndũ ekaga tondũ nayo ũngĩkorwo wĩna nduthi ũtangĩgĩthũa githĩ tiguo ũgathiaga nayo kwa Bioki no rĩu wakĩrĩkia mũgithi ũkamĩtiga kũu tondũ ndũngĩgĩka atĩ thank you so much niĩ ndĩrenda gũthiĩ Chalo we nawe nĩwe ndatiga kũu ngore mũcinĩte mwana nĩguo tweragwo all right ithuĩ ũkana ũngari nĩguo ndithi ĩno tũmĩheane all right thank you so much na niĩ rĩu nĩ niĩ ũyũ mũrĩega ũhoro wanyu all right ndoka kũheana nduthi ĩno na nduthi ĩno nĩ mũthemba wa Yamaha nyambe ngũririkanie ĩno thoko ĩtagwo how low na ĩtagwo na gĩthũngũ auction kana mũnara na haha nĩ harĩa we ũkoragwo ũkiuga ũkoya guoko na igũrũ ũkoiga nduthi ta ĩno ũkũmĩgũra mbia cigana na rĩu mĩnara ĩrĩa twanakorwo ĩkoragwo the highest bidder no thĩinĩ wa how low we rĩ ũgũkome bidi mbia cigana cia thĩ mũno all right rĩu niĩ ndĩkĩrĩ na mũhotani wĩ haha wa nduthi na ndĩrenda agĩtũgeithie na agĩtwĩre etagwo atĩa wĩ mwega mwega biũ wĩtagwo Michael Kamau kuma kũ mwena wa Gĩthũrai 44 na nĩngwenda Kamau wanĩrĩre ũrĩa rĩu wanagĩrĩra githĩ tiguo Gĩthũrai 40 andũ a Gĩthũrai 44 nĩ njũĩ nĩ andũ maragia all right thank you so much mũndũ gwĩtwo Kamau nduthi nĩ wa ĩno na ngwĩciria warĩra no ũthiĩ ũmonite hau ũrĩa gũikaire Grace tuko sawa all right gwathiria nĩ ũthikagĩrĩria njanjo we niĩ ndĩ wa Kameme 24/7 ndima Kameme thaa ici na radio ndirĩ nyũmba no ĩyoni ndĩhoragio all right mũciĩ ũtigire u mũciĩ kenjuga gũtirĩ mũndũ ndigire tondũ mũtumia wĩra koguo nĩ ũrĩ andũ aya na ndĩna kana kamwe kaigana atĩa kena mĩeri 9 ũguo kau geku karĩa wĩra gatigirwo mũciĩ gatigirwo kwa mũgo sister yake all right thank you so much rĩu rĩ nĩ wĩiguĩte ũhoro wĩgiĩ how low kana ũhoro wĩgiĩ thoko ĩno ya nduthi rĩu wamĩigua woira ikinya rĩrĩkũ ndamĩigua rita rĩa mbere ndathakire na ngĩhotanĩra thimũ ngĩigua ndinaiganĩra ngiuga no ngũcukuma ũkĩhotanĩra thimũ ĩrĩa ndoigaga yarĩ A71 yo kubwa kidogo ĩkũ kana ũmĩtigire reke nyone we anga wĩ mũru rĩu we wĩna thimũ nduthi rĩu nĩ ũkĩnengeretwo no ndũkĩambe ũhorere rĩu rĩ thimũ ĩno nĩ tachi rĩu nĩ wĩroragĩra Maninyarĩ thĩinĩ wa fan page ya Maninyarĩ origin nĩ ũlaikĩte all right rĩu rĩ ĩno kĩrĩa ĩno wandĩkire irĩkũ ĩno yarĩ 325 baidi yakwa ya row yarĩ 325 amount ũgĩkĩra kĩ ngĩkĩra gĩbaũ all right ũgĩkĩra gĩbaũ then ngĩeterera thikũ igĩrĩ ũguo ndacoka kũhũrĩrwo thimũ ngĩrwo niĩ hotanĩte na ngĩkĩgĩra o gũkũ ũkĩgĩra o gũkũ rĩu we ũgĩcoka ũkiuga ndũkũgũagũa ngiuga ndikũgũagũa tondũ ndĩrĩ hena kĩndũ kĩngĩ kĩega hena kĩndũ kĩnene gũkĩra thimũ kĩndũ kĩngĩruta ta side hustle Saturday wekire atĩa Saturday ndoire thimũ yakwa ngĩingĩra M-Pesa ngĩthiĩ kwĩ pay bill ngĩandĩka 777 892 na ngĩkĩra gĩbaũ ha amount wekĩrire kĩ tondũ hau nĩho ndĩrenda kũmenya ndekĩrire 1158 nĩyo ndekĩrire na ngĩgĩeterera we wa mũnyaka wa mũthemba ũrĩkũ nĩ kĩrathi nĩ ũhoyaga Ngai mũno mũno nĩ ũthiaga kanitha ndĩ wa Katholiki haha ĩno ĩtagwo Mother Teresa thiaga 45 yeah all right koguo we ũgĩkĩra 11 wanjĩra nĩ wagĩkĩrire 1158 tũgĩikara ngoro ũguo nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ ndĩrahũragĩrwo thimũ like Tuesday hapo nĩguo nderirwo ndahotire tondũ ndiambĩte kwarĩ na technical error no ngĩrwo nĩ ndahota rĩu nĩ we ũyũ nĩ niĩ rĩu ndona nĩndĩte thimũ haũrũ nĩ we ĩno
Nduthitagire ndirakwira kana. All right, riu ri nduthi ni yaku na undu uria ndirenda gwika ndirenda ukero hau na ti nduthi tu peke yake. Ndirenda werethere uria uratwirorera niki giki. Ino ni generator iraita daylife. All right, tareke ndore kana ni iraruruma nyita hadi ka ina maguta. Ni maguta etari na makoigana no nduthi ni wa ino the generator no ciothe cietagwo ro nduthi na kindu gigwitwo kibikibi yaku na reflector igire, right, na helmet igire no anyitana ciina boxes ciayo na kindu gigwitwo we atwanjira wina kana ka mieri igana mieri kenda ukaguragira namba cigana ukaguragira namba 4 no gegekira nginya igana ni gatungu kena kamwiri ino ndirona ni namba 6 na hena namba 5 riu kindu kiria gwika ri ici ri wige ici kohwo twi hamwe fathi ni wa ino re fathi yo mori wa ithe witu fathi ni wa ino ona na iron board ni weno ya kuigirira twi hamwe ukaigirira riu nduthi ni wa ino shafi ndirenda gukunengera officially wapi shangwe na vigelege. All right, thank you so much. Nduthi ni wa ino ndirenda riu kindu kiria gwika nyitirwo ni no ngari. Oh sorry ndirenda riu uthiururuke oguo utigithike kametha kau kanda oguo uthiururuke ukioro haha. Ndirenda uharuki kumbe nginya ni uwe we harukia mitani bas riu kindu kiria tugwika ri na ena helmet cigana ena helmet igire nduthi ino yaku ukumirutira wira uriku nduthi ino yaku gukoreta side hustle gumihe mundu to ni wira ndutaga mundu akandehera kanyamu kanini ungienda kwira uria uratwirorera atia mwirorera no nyendire kumwira hauru ni lil ni mara na italia koria kere koria na ni kindu kia mafiu ndetikia fiu ta mere tondu ni marakwirorera ri meke atia tha ici tondu ni marenda kubidi na we umuthe ndugothe nyamu ino ringi mundu ndagothe ringi umuthe we ndukambireke ciana iria ingi cia mbeirio umuthe ta mere uria mundu agwika wingire mpesa andike 777-892 wikire baidi yaku ya okorwo ni irio renda nini kana irio na cinjega ucoke uthie wikire mbeca 20 bob ni gibao kimwe tu wikire pin utome. All right, ucio no wakeiguira uria gukihana guku kwa haulo na riu ucio ni ahotanira nduthi yake na gaka ni kanyamu ga safi yaku na ndirenda gukuririkania undu uria ugwika ndirenda riu uingire geithia andu eri to ndakwirire ati ni ngagwita guku ugeithia andu eri geithia andu eri no geithie my dad mwana akandara keire tago Steven Idongo na my mom anake ario kou etagwo Joki Susan Joki na sister ciakwa na brother akwa etagwo Kuria ukuinuka ku niguo ndenda kumenya ndainuka Githurai niguo njikaraga ni njui niguo kuinuka no riu ugucoka riu gwainuka tondu he mundu utanageithia guguthia atia my wife sorry hi be tu be ina uru na nduriganeire ngwendete muno wena kana gakwa geithika. All right, thank you so much. Okogwo ndenda wigire thiini wa M-Pesa paybill number 777-892 hari ha amount wikire hari ha account name ucarie na beria the most unique kanda eno ne gwenda ringi umicarie tondu ndona kanda eno aigua ina thimu no muthe ndamira ndigothe bafiu muthe ndukambe gutha keciana iria ingi cia mbeci eteithie. All right, ucoke riu hari ha amount wikire ciringi 20 oguo tu ucoke riu watumirwo heka namba heka message watumirwo veriru atia you are hi Michael your bid of 1158 is unique is currently unique yeah Ikare unique watumirwo ka message kau ati your bid is currently
the most unique. Bas, rĩu we, you close your fingers, wĩte Ngai ũmwĩre nĩ ũrenda akuonekanĩre. Na ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo ĩrĩa gũkinyagira every Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ DSM Place, Kijebe Street, Kameme TV na Kameme FM. Na no ngari nĩ ngwendaga twambe tũgeithie hena ũngĩ ũmwe. Alright, ngwĩciria twĩna ageni. Nĩ ndehera mũgeni ũyũ ũngĩ nyambe ageithanie ũrĩa wĩ mwena njoke. Alright, na no ndĩriumo haha eha. Hede murehe oro haha ngwĩciria. Kimathi, tunaweza tembea? Alright, thank you so much. Aya. Alright. Rĩu we ũhoro wa nduthi koguo rĩkie ndĩrenda twambe twarie na mũgeni ũmwe witũ. My sister, we mwega? Ũhoro waku? Wĩtagwo ũũ? Ndĩrenda rũgama tu. Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo we Dijeri wa Gĩtaũ. Woikaraga kũ? Niĩ njikaraga Mathare na njikaraga gĩcagi gĩtagwo Ngirogoni, wodi ya Kĩamaiko, na reke njuge ndĩ ciarĩndi wa maendeleo sub county ya Mathare. Alright, na ngwĩciria tũrarĩ nawe mũthenya wa ira na nĩ harĩa ngwĩciria ningĩ wagĩthamba mũno mũthĩ, na aya nĩo maratũnyitire ũgeni kũrĩa itũra ria Mathare ke Huruma harĩa gĩcagi gĩtagwo Ngirogoni, na ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa tũkoretwo twĩna na Grace. Utatayarisha ile clip yetu alafu tutajua, nitakwambia mahali itaingilia. My sister, ũhoro waku? Kwega biũ. Rĩu rĩ nĩ ndĩrokĩte kwarĩ na mwaki wahanĩkire mwaka wa 2011 mweri wa December 25th thaa 8 cia ũtukũ gwathire atĩa? Rĩu nĩ ihinda iraihu no nguga ũrĩa wothe ingĩririkana. Rĩu ithuĩ nĩ twagĩũkĩririo nĩ mwaki na tũgĩgĩũkĩra na mwaki ũgĩkĩgeria gũkĩhorio ũgĩkĩrema, rĩu gwakĩheire twĩroreire. No rĩu gũgĩkĩro hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gũthara indo na kĩ na rĩu harĩa njikaraga na harĩa mwaki warĩ rĩ nĩ hakuhĩ. Kwoguo rĩu andũ matharaga indo makĩrehaga na mwena ũcio wa gwitũ, na ta ciana ciothe ciarehagwo hau hakwa. Nĩho rĩu harĩa andũ maigaga indo na noho ciana ciakĩigagwo ciarutwo na kũrĩa. Kwoguo rĩu niĩ gũkĩroka gũkĩa rĩ nĩ ndakĩhagĩrire cai mũingĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ ũhoro wa thigũkũ, na rĩu na ciana icio ciothe nĩ ciakĩnyuire cai, na rĩu nĩ ndagĩthiaga na hau mwaki-inĩ gũkĩrora nĩ atĩa. Rĩu ndingĩhota kũririkana mũno, no nĩ ndĩrakĩririkana nĩ kwagĩire na mwaki na gũgĩkĩhĩa na nĩ gũkĩrĩ andũ makĩhĩrĩire kũu. Hau ho ndenda gũka nĩ tondũ nĩ gũtuĩkaga nĩ kũrĩ mĩeri ĩrĩ yonekire, na haha twĩna cira wa mũtumia. Grace, are we okay? Haha hena cira wa mũtumia ũroiga atĩrĩrĩ mwana wake rĩ onaga tiwe ndahĩrĩire kũu. Ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ he mwĩrĩ wamenyekire? Rĩu thĩinĩ wa mĩeri ĩno ĩrĩ rĩ mwĩrĩ wa mbere nĩ wamenyekire tondũ akĩrĩ wa mũrũ wa nyina na arĩa makĩrĩ ho nacio, na nĩma ũcio warĩ mwĩrĩ wa mwanake ũcio. Ta ndirikani etagwo atĩa? Etagwo Mbũrũ. No rĩu rĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ ndwahotire kũmenyeka wega nĩ waũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kĩgacagaca-inĩ gĩkĩ kĩa andũ gũthara na kĩrĩ gũkĩte nĩguo mĩrĩ ĩno yonekire. Na rĩu ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wa kerĩ rĩ niĩ ngĩaria kũringana ũrĩa ndĩraririkanaga rĩ ndwamenyekaga nĩ waũ tondũ andũ nĩ makoragwo na ũhoro wa kuga nĩguo nĩ kwarĩ mwanake warehete mũhiki kũu. Nĩ kwarĩ na ũguo. Rĩu mwĩrĩ ũyũ wa kerĩ wonekire rĩ ndwamenyekaga nĩ waũ. Rĩu andũ makauga nĩ kuonekete mwanake warehete mũhiki kũu ũtukũ, angakĩ thogothogo nyingĩ. No kĩgacagaca-inĩ kĩu rĩ nĩ kwarĩ na ũhoro atĩ nĩ kwarĩ na mwana worĩte. No rĩu mwana ũyũ worĩte rĩ na ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩ maũndũ macokire kũnyitana thutha tondũ rĩu rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ woneka rĩ ndwatuĩkire atĩ nĩ wa mwana, gwatuĩkire nonga kwĩna mũndũ ũrarehete mũhiki kũu. Rĩu hatiarĩ na ũhoro atĩ kana mwĩrĩ nĩ wonekana nĩ wa mwana. Rĩu ũrĩa gwacokire gũkĩnyitana atĩ mwĩrĩ uma wa mwana rĩ rĩu hau nĩho itamenyire tondũ no niĩ ndarĩ na cuguri nyingĩ haha gũkũ nĩ ndĩrarora andũ, nĩ ndĩrathara andũ, nĩ ndĩramethera mangĩrĩa kĩ mangĩikara atĩa.
tondu utongoria wakwa ndina kirutia riu onongoria. Alright, uyu ni chair lady wa maendeleo kuria mwena ucio na ni mundu ukoragwo agicugurika na maundu maingi na muthenya wa ira nio maratunyitire ugeni na ni tugucoka kuo mheshimiwa Nongari niguo tondu Ngai ni agututeithia ni tukuonera andu acio meku kindu mangiria ni tondu wa ihinda riri ria covid na ngwiciria ni weiguira ni mutumia uyu oiga ati mwana mwiri uria wacokire ukioneka umwe wari wa mburu andu ao makimumenya hagicoka hakigie na mwiri umwe utamenyekanire ati na ndeto cia thiaga atiriri no ngahe mwanake umwe mundu urakite na muhiki uria mundu ukaga na muhiki uria gwiragwo Nongai ringi na ti kuhika akihikite tiguo tikuhikia ringi akihikite na mundu ayukaga na murata ni maraudi tu uria gwakirwo ni lugha ya mtaani maraudi tu kana uria maigaga ati angaringi take away tugo makiugaga no gwendaga gukwira atiriri uhoro wigi ati mwana ati na mwiri uyu ciacokire kuingira nake thutha mwiri ri ni wonanagia ta wa mundu mugi koguo ungeigua andu makiuga ati ni ta muhiki wokite ri koguo mwiri ucio ni ta wari munene riu ni onongwa ni kahinda karaihu ri kuringana na uria ni ndonaga ri mwiri ucio ndionaga ta wari wa mwana tondu wariri kuringa ndoi mundu akihia ni acokanagirira ta riu ndu akiri na maguru ndu akiri na moko ni wahite fiu no kiwiriwiri giki wakirora ri ni kindu kiari kinene ati korohi ari mwana ri kangiacokanire gatuika kanyamu kanini fiu na riu uhoro wa gutuika ni mwana ri riu ngwicira gwacokire gutuika ni mwana ndingihota riu ndungihota uhoro wa mwana kuhia na kura na kina kiri ndeto icio riu hindi tutia ciroraga uguo tondu no atwaki na maundu mangi maingi ta gutikire mundu wakiri no uhoro atikana ni gugucoka kugia na maundu ta maya no riu ningicoka kuririkana no njugire atiriri uhoro wa gutuika ati uyu ni acoka gutuika niwe mwana ri ni thutha wa ringi mwana gwethwo nakia riu andu riu gukinyitana gutuika atiriri tondu mwana ndarakioneka ri riu hihi no gukorwo niwe ki na riu tondu ni hacokire agigiuka thigari na ni kwari na githogotho ti mundu umwe andu aingi ni maigaga ai ucio ti mwana anga ki uyu ni mundu mugima nginyagia na muthigari uria wakuire mwiri ucio onake no amuiguaga akiuga na hihi cio mtoto riu gugituika mundu mwiri ucio ni ugikuo na ugigithie riu kumanagia na hau ri agigituika ni gwithikwo na tondu ni gwakire na ona tongoria ingi toithio turi aiki ni undu wari wa gicagi kigima andu othe ni macugurikaga koguo mwana agigithikwo hau no ngwendaga wiguire na ni ndakeigua horo ati nginyo na muthigari uria woire mwana kiria mwiri ucio oigaga mwiri uyu ti wa mwana ni kuringana uguo kierwo kiviriwiri uguo ati kiahanaga ta kia mundu muge ndiuga no igua Nongari and at the same time aya eroreri kana onao ni andu marona makona mwiri uyu no ucokaniriire ni orona ni ati wa mwana riu icio iyo ndio information area ndagia kuma haha riu ndira gucoka kuria studio tondu ndina mutumia ungi we kuria haima na mutumia ungi tiguo meha all right ndenda wikare hau ni undu wa social distancing all right all right haya kindu kiria ndirenda gicoka thiini Grace nikirudi sasa hiyo ndo utaiachilia kwa hivyo waambie Ian akae standby all right ndirenda twarie na mutumia umwe we mwega uhoro waku ndenda urugame na Kimathi unataka tukae riu ndeto ni ati mutumia uyu ni wa itura riu ndenda kumenya atiriri mwaki ni waheire all right gwathire atia na miri ni oneka iri na he mwiri umwe ndaigua we mwiri umwe mwiri umwe wari wao okay ni kwaheire mweri 24 December 2010 niguo kwaheire itura riu ritu ria Girogon na ni mwaki wa cinire family nyingi of 128 family to ni ndoyaga data iyo na hindire kwaheire gugithondekwo kamati ya guchunguza uhoro wa family ciahirwo na turi thiini kana utuko ucio kwahia ni gwakinyire handu riu kiroko gwakia kindu 6 andu makianjia o mundu agikianjia gwicokaniriria ugathi kurogota tumabati twaku ni hau haitu
nĩ harĩ mwanake witũ wĩtagwo Mbũrũ ũmwe wahĩrĩire hau tũgĩtheria kĩndũ thaa 4 nĩguo tuonire mwĩrĩ wa Mbũrũ tũgĩkora nyũmba-inĩ ĩrĩa arĩ ndahotire kuma we mwaki wa kana koguo ahĩrĩire hau nĩ twakorire mwĩrĩ wake then nake neighbor yakwa wĩtagwo Mbũrũ o ũngĩ wĩ nyũmba hau nake gwake kwĩna mwĩrĩ ũngĩ wonekanire o ithaa rĩa kĩndũ thaa 4 thaa 5 andũ manjia gũtharia rĩu mũndũ acokanĩirie mabati make nĩ tondũ Kijiji andũ makĩhĩrwo mũndũ acokanagĩria mabati make nĩgetha ahote kũiga wega nĩgetha agĩake rĩngĩ naho akĩonekana mwĩrĩ ũngĩ na honekana mwĩrĩ ũngĩ nĩguo hakinyire andũ makĩanjia kũrania atĩrĩrĩ ũyũ mwĩrĩ mũithio nĩ twamenya nĩ wa Mbũrũ na waneano na atwarwo mocarĩ naguo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩ wao ithuĩ twĩta andũ makĩanjia kuga buratha ya Mbũrũ wetagwo Kĩrirũ nĩ marehemu nĩ gũkĩte na mũhiki ũhoro ũkĩhũrahũrwo agĩcoka agĩtuĩka gacagaca-inĩ kau ya macakaya mũhiki agĩũka koguo gũgĩtuĩka tiwe no nĩ twacokire rĩu after mwĩrĩ ũcio gũgĩũka borithi kĩũngania kĩwoya gũgĩtuĩka mwĩrĩ ũcio mũthigari agĩũka gũkĩpoach upelelezi akiuga gũtuĩka nĩ mwana ti mwana no twaikaranga ũrĩa watũtongoragia wetagwo kansũra wa Njohi nĩ okire itũra ritũ ona nĩgetha nginya bara ĩyo yathondekirwo yoneke agĩtwĩra mwĩrĩ ũtuĩke nĩ wa mwana kana wa ũrĩ woneka itũra rĩanyu mũthondekere committee ĩrĩa we ũgũkorwo ĩ secretary ngĩkorwo secretary ya gũthika mwĩrĩ ũyũ tũgĩgĩthondeka committee ĩyo twathondeka ithuĩ twathondeka committee twathondekire ya gũthika mwĩrĩ na mwĩrĩ ũgĩtuĩka ti known harĩ ithuĩ tondũ mũithe wa mwana ũyũ Jane augaga ciana ciake nĩ arutire na harĩa hahĩire harĩa ciana ici ciaikaraga na baba wao na harĩa mwĩrĩ ũcio wonekanire he broti ingĩ igĩrĩ gatagatĩ na ithe harĩa arutĩte ciana agatwara mwanake nĩ kĩndũ kilomita hakuhĩ 4 koguo nĩ aregire we akiuga mwanake ndanahĩa tondũ nĩ atwarire mwana wake na amweherie harĩa mwaki warĩ koguo nĩ mũgĩka kamĩtĩ mwĩrĩ rĩu muona mũthike rĩu ithuĩ twĩta committee tũtongoretio nĩ kansũra hĩndĩ metagwo kansũra etagwo wa Njohi agĩtwĩra tũthondeke committee tũcange tũthike mwĩrĩ ũyũ either nĩ tũũĩ kana tũtiũĩ no as long as mũndũ ũcio ahĩra itũra ritũ koguo ithuĩ twathondekire committee ya gũthika Mbũrũ arĩ known nĩ witũ na tũgĩtĩkĩra ithuĩ na committee ĩngĩ o ĩno no yatongoragia ũhoro wa gũthika mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũrĩa ũtarĩ known kũrĩ ithuĩ koguo mwĩrĩ warĩ unidentified body no ĩgĩthikwo na gũgĩtuĩka hakinyire hau gũtuĩke rĩu gũtuĩke nĩ mwana rĩu ithuĩ twĩta committee ni harĩ tondũ committee ĩyo twandarĩ yarĩ ithuĩ tũrũgame ta community tũthike mwĩrĩ ũyũ no hagĩcoka na family ya Kabura ũyũ mwene mwanarĩ nao makiuga mwana ũyũ wa sister yake gũkĩgĩa ngucanio nene mũno between family ya mũthuri na ya mũtumia mũthuri kwao makiuga ithuĩ mwana ũyũ ti witũ mwanake witũ aratwĩra mwana wake nĩ arutire na family ya mũtumia ikiuga ũyũ nĩ mwana wa my sister nĩ tũgũthika haya ũrũgamĩre hau ha mwana wa my sister tondũ ndĩramenyithio ũhoro wĩgiĩ wonjoria ngũririkanie atĩ nduthi ĩngĩ nĩ ngũhũra thimũ tũkĩũka kũrĩkia tabarĩra ya njanjo ĩno nĩ yathiĩ na mũndũ wa Gĩthũrai na rĩu ningĩ mũndũ wa Gĩthũrai twaria ndũkambe gũtha rĩngĩ tondũ we mũnyaka ũrĩa wĩ naguo mũnyaka waku nĩ ndĩrenda gũkuona after this see me after this ũrĩa tweragwo nĩ mwarimũ na ndĩrenda gũkũririkania atĩ we kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 harĩa ha account number ũcarie the most unique bid na ĩrĩa the most unique ĩrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩ angĩciria wĩkĩre hau ha account number ũcoke ha amount wĩkĩre o gĩbaũ tu kĩrĩa ngwĩraga no ũrĩire tu inoria wona werwo ti unique we ikira rĩngĩ werwo ti unique ikira rĩngĩ ũkũhana mwanake wenjerie wĩtagwo atĩ my brother Maiko Kamau na ngĩrĩkia nĩ ngũkũhũrĩra thimũ ngwĩre we ũkaiyĩra nduthi gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ oho ngũririkanie the Land Limited mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakũhe offer ya broti cia kũrĩa Sky Gardens kũrĩa itũra rĩa Nanyuki na broti ĩmwe ũrenderio ciringi 125 125,000 ta thimũ ĩno ya nũngari ũguo nĩguo yumaga oguo akoragwo anyitĩte broti na ũhoro wĩgiĩ ningĩ broti yaku ĩrendagio ciringi 140 korona ĩtanoka no nĩ tondũ wa discount ũkaheo na 125 kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda wĩke wehũra namba ĩno 0711 082110 0711 082110 kana 0707 177 hũrĩra thahabu ũmere ndeto no waigua kwĩ maninyarĩ na makũhe discount 0707 177 rĩu tũgũkinyĩtie harĩa hakĩrĩa tũgũkinyĩtie tondũ nĩ waigua kamĩtĩ Grace
Alright, rĩu my sister na andũ arĩa kũrĩa Kameme igũrũ nĩ ngwenda matikambe kũrege tondũ hena kaũndũ kamwe tũgwĩka. Alright, rĩu mwana witũ nĩ mwakĩrwo mũgĩthike mwana na mwagĩka kamiti na aya moiga mwana nĩ wao gwathire atĩa? Family ya mũirĩtu nĩ auga mwana nĩ mwana wa sister yao koguo magĩbanga mathike na family ya mwanake na yekiuga aca ithuĩ ũcio mwana ti witũ koguo gũkĩgĩa haro yarĩ nene mũno nginya handũ na mwana mwĩrĩ ũcio ũgĩthikwo mũthuri ndatwĩkire involved mũthuri ndokire ndetĩkĩrirwo na mathiko ndathire nĩkĩ tondũ augire mwana wake nĩ arutire mwana wake harĩa mwaki warĩ na akĩmatwara kĩwanja tũrĩ kĩwanja gĩtagwo Masinde Muliro ground nĩho atwarire ciana ciake koguo we horo wa kũhĩa kwa mwana wake augire we mwana wake ndahĩire gwĩciria we nĩ ũreiguĩra kĩhoto mwanya fitina mwanya nĩ ũreiguĩra atĩ mũthuri ona korwo nowe we ũsave mwana waku mũige kando gũcoka kwĩrwo atĩ ũyũ wahĩa ningĩ tũraria ũhoro wa mwana tũtiraria ũhoro wa TV tondũ TV no kũgũrenge ta uginye mũtiahereirwo na TV cikĩhĩa na nguo cianyu ikĩhĩa githĩ ndũrĩ na nguo ingĩ no mwana ũcio gũtirĩ hĩndĩ angĩoneka mwana ta ũcio na nĩkĩo mũthuri ũcio okĩte gũkũ gwa Kameme kayũ mũingĩ mena mũtumia wake we ara insist atĩ mwana wake ti kũhĩa ahĩire na we nĩkĩo nginya atathire mathiko macio no nyende kũmenya kĩrĩa gĩatũmire andũ aya mathiĩ na mbere na gũthika mwana na ithe wa mwana oiga kana mwĩrĩ na ithe wa mwana oiga ũcio ti mwana wake ngwĩciria twĩna mũgeni ũngĩ tũkwenda kwaria nake na tũgũcoka rĩu my sister ũikare oro hau njoke muthenya wa ũmũthĩ tũreka njanja ũguo nĩ tondũ ũyũ nĩ cira tũkwenda gũtindĩkana naguo na Ngai nĩ agũtũhe anja. Thank you so much my sister wĩ mwega ũhoro waku rĩu we wĩtagwo Niĩ njĩtagwo Jennifer Muthoni wa kuma Kĩamaiko ward Mathare sub county area ya Huruma Central village na nĩ neighboring ya Grogon rĩu mwaki nĩ wahĩa nĩ wacina nyũmba mĩrĩrĩ nĩ yoneka rĩu wa mbũrũ na ndikwenda kwamba kwarĩria ũhoro waguo tondũ mbũrũ nĩ agĩthikirwo mwĩrĩ ũyũ ũngĩ gwathire atĩ mwĩrĩ ũngĩ andũ arĩa mawonire niĩ personally ndiawonire no nĩ ũtuĩkaga ndwarĩ mwĩrĩ wa mwana na ũtuĩkaga ndwarĩ mwĩrĩ wa mwana tondũ ithe wa mwana nĩ ahonoketie mwana already nĩ amweheretie area ya mwaki na akamũiga haraihu gugu gũrĩgwo kwathire ũkĩigua andũ moigaga mwĩrĩ wa okay we nĩ wathire mathiko niĩ nĩ ndathire na ũndũ ũrĩa ũngegagia nĩ atĩ mathiko marĩa twathire tuonaga ta marĩ ma mũndũ mũgima tondũ ithandũkũ rĩrĩa mũndũ mũgima rĩtiarĩ rĩa kana ũcio hau nĩ wanyita no kurĩre atĩ ithandũkũ rĩrĩa rĩagũrĩtwo rĩarĩ ta rĩa mũndũ mũgima rĩtiarĩ rĩa kana tuendelee nĩkĩ kĩngĩ gĩa kũgegirie mathiko-inĩ macio itanamba kũgega nĩ twarĩ na atongoria aitũ ihinda rĩu twarĩ na Councillor Wanjohi nĩ twarĩ na mheshimiwa witũ wa Itito na Bishop Margaret Wanjiru hĩndĩ ĩyo wa Itito arĩ wa nakũu atongoria acio nĩ matũnyitĩrĩire mũno tondũ mokaga every now and then rĩu ndĩrenda tũcoke rĩu haha mathiko rĩu nĩ mwabanga ithe wa mwana nĩ okire mathiko ithe wa mwana ndarĩ handũ atuĩkire involved tondũ mwana wake nĩoĩ ndakuire ndarĩ handũ involvirwo na augire mwana wake ndanakua nĩ ahonokirie mwana wake koguo involvirwo andũ arĩa mahusikire na mathiko na nĩ mamekire haraka mũno nĩ family ya mũtumia Alright, rĩu ndĩrenda Grace ũharũrũkĩrie please kono kũhoteke please ũharũrũkie clip ĩrĩa ya kũrĩa ya Mathare if it is possible twarĩkia we can go for a break it's okay but after this ndĩrenda clip oh the clip is alright thank you rĩu koguo ndĩrenda tũreherwo clip ya kũrĩa itũra rĩa Mathare Gerard thank you twetereire clip ya kũrĩa atũgũkũ gwĩtagwo Girogoni Kĩamaiko Grogon village in Kĩamaiko alright toka gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Huruma tukageria kũrũmanĩrĩra na cira ũrĩa twarĩ naguo kuma last week harĩa mwaki wahereire kana harĩa mwaki wake wacirire nyũmba tũkĩte kũrora na twarie na ikaria gũkũ tũmenye kana mwana nĩwe ũcio wathikirwo kana tiwe ũcio wathikirwo
Alright. Ohoro waku? Ni mwega. Mwiri warutirwo mwiri ni wawonire we? Okay. Niĩ ndoikaraga gũkũ nyũmba ĩno ya ino harĩa next nĩkuo ndaikaraga nĩkuo ndakomborete nyũmba na mũthenya ũcio kwaheire rĩ mwaki ũcio warĩ mũnene mũno na harĩa mwaki wambĩrĩirie buroti ĩrĩa harĩa mbere ĩrĩa ĩthĩte igĩrĩirwo ngoroba niho mwaki wambĩrĩirie no mwaki ũcio nĩ watambire na njĩra nene mũno tondũ nĩ kwarĩ na thitima ici irigo connection na utuko ũcio kwarĩ gwakĩhĩa rĩ gũti mũndũ ũngĩamenyire kana kwĩ mũndũ ũhĩte nyũmba kana ũ tondũ mũndũ wothe akĩteng'agĩra mũtumia agateng'era akaruta twana twake ũrũngĩ agarora mũthuri wakwa andũ arĩa mũrona hakuhĩ koguo kwarĩkia gũkĩa rĩ kĩndũ thaa kenda thaa ikũmi rĩ bado mwaki ndwahorete biũ no thima moto nĩ yageririe gũka yageririe kũingĩra gũkũ ĩkĩaga njĩra tondũ nyũmba ciarĩ mwĩrĩ nĩ warutwo rĩu rĩke rĩu ngũcokia ha mwĩrĩ gũkũ kuonekire cimba igĩrĩ after rĩu andũ gũtharia na rĩarĩ kĩndũ ithaa rĩa thaa inya nĩguo tuonũtire kwĩna andũ mahĩrĩire nyũmba ithaa-inĩ rĩa thaa inya rĩu andũ manjia gũtharia macokanĩirie mabati mao rĩ haitũ hau thutha rĩ my cousin nĩ ahĩretagwo mbũrũ nĩho twakorire nyũmba-inĩ yake rĩ hena maiti ĩmwe na tũkĩra no ũyũ rĩ ũyũ nĩ mbũrũ witũ koguo ithuĩ tũkĩ-identify mbũrũ witũ twoka rake kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo mbũrũ rĩ gwake nĩ buroti ĩno na kwa mbũrũ rĩ gũkĩoneka maiti ĩngĩ andũ makiũrania atĩrĩrĩ maiti ĩno nayo nĩ yaũ koguo tũgĩikara tũrĩ andũ atukanĩre tweciragia na nĩ mũrũ wa nyina no ũyũ ũrokĩte na mũhiki ahĩra nyũmba ũguo nĩguo ithuĩ tweciragia no after gũikara ngarĩ mbũrũ akiuga hĩ mũrũ wa maitũ ndagũkĩte na mũhiki no andũ arĩa maikaraga na mbũrũ buroti andũ arĩa makomborete amwe rĩ nĩ maugaga he mũndũrũme etagwo Ngathi Uchebo etagwo ndingĩmũririkana no arajĩtuka nĩ arĩ na mũhiki nĩ arĩ na mũhiki no rĩu after gũikara ndeto ici ciakinya cia sukumano ũrĩa warĩ kansũra witũ rĩ agĩũka agĩtwĩra ihĩ tondũ maitioneka itũũra-inĩ rĩanyu rĩ inyuĩ mũrĩte community leader rĩ tondũ Tende wa Njohi nĩ okire andũ metagwo Waititũ Bishop Margaret Wanjirũ na makĩrũgama na ithuĩ mũno twahĩrwo maitũ tondũ maitioneka itũũra rĩanyu rĩ mũrĩte community rĩ rũgamĩrĩrai maiti ĩno ĩthikwo koguo nĩ ingiuga tendete hana twathikire maiti niĩ ĩrĩa no need to me tũtiahotire kũ-identify nĩ Jane wakua wahĩra hau kana ti Jane tondũ Jane kũrĩa ikaraga nĩ kũrĩa na Jane yoetwo akarutwo nĩ ithe haha tiarĩ njĩra agatwarwo kĩwanja nĩ rũthingo nĩ acĩndĩtwo nĩ baba wao marĩ ciana ithatũ makarutwo magatwarwo kĩwanja me ciana ithatũ Jane na mũrũ wao marĩ tondũ ũmwe ndaikaraga gũkũ koguo ũguo gũikaraga andũ atatũ koguo baba wao nĩ arutĩte ciana ciake agatwara kĩwanja na ithe agĩthiũka nĩgetha acĩbu kĩndũ nyũmba rĩu hĩndĩ agĩũka gũcĩbu kĩndũ rĩ tigo rĩ mwaki wagĩkorwo mwaki nĩ mũnene gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kũingĩra warĩ mwaki mũnene mũno tondũ wacinire itũũra rĩrĩ rĩothe nginya ona koguo kĩimba kĩrĩa kĩoirwo gũtirĩ mũndũ ũyũ ũma wake niĩ hakwa niĩ ndingiuga kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ nyũmba ya ciana yarĩ haha no kĩimba kĩarutirwo another plot rĩu rĩ maikaraga kũrĩa no kana kahĩrĩire haha Nuku twĩragwo nĩ kana. Kũu mwĩragwo. Kwarĩ gwa kana. Ciana rĩ. Nĩ mũtuĩ kana nĩ kana. Kana nĩ mũndũ mũgima. Githĩ tiguo? Nĩ wa maendeleo wake, ngothi ĩno yake Michael. Na niĩ nyina wa kana kau rĩ, nĩ my friend. Na akoretwo atarikuo arĩ Saudi Arabia. Ũhoro ũcio wothe nĩ ndĩũĩ. Mathiko rĩ, niĩ nĩ ndathire Lang'ata. Na ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ithandũkũ rĩrĩa rĩathikire mwana ũrĩa wĩragwo rĩ, rĩtiarĩ rĩa mwana. Rĩarĩ ithandũkũ rĩa mũndũ mũnene. Okay. That is what I know. Ũguo nĩguo ngwendaga kũigua. Ngai amũrathime. Tũcemanie rũciũ mũtambo-inĩ. Ndirĩ ndĩrenda kũwoya kumanagia na rĩu nginya harĩa Ngai egwĩka atĩa. Kuma rĩrĩa homa ya corona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme.
Wa mbere mutongeri wa bururi His Excellency President Uhuru Kenyatta ni acagurire Health Cabinet Secretary Mutahikagwe atongorie kamiti ya National Emergency Response iria wira wayo ni gutigirira Kenya ni ihariirie wega biu kugitira na kurwa na COVID-19. Oho akiuga guthondekwo keheri haria aria marerikana mena COVID-19 marigagwo niyo National Isolation and Treatment Center thibitari-ini munene wa Bagathi guku Nairobi. Agiathana gwethwo na guthondekwo kundu gwa kuiga arwaru na aria marerikana mena COVID-19 thibitari-ini cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri uturi no ndu riu ni urikite. Agiathana kugia na ugitiri munene poti-ini citu na mihaka-ini undu uria riu wikirirwo muno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kurumirira mawatho ma Ministry ya Ugima wa Mwiri tunine gutherema kwa murimu uyu. Juga iture na COVID. Tadu one thing ni go stigmatize mundu ucio kana akorwo riri ena murimu ungi arakora no agirwo ni go take kiria kumenya atiriri ku identify tadu ku identify kwa mwiri uyu ri miri no atwarwo mosha riri gutire mundu wa family waugite ni ngania. That is that. Gutire mundu wa family ugite ngania na mwana uyu themo aikarire ona umuthi udakiri acoka tadu mwana ucio ni agithire no umuthi udari acoka ri hau ni o family yaugire atiriri no garire ndaundehere mutumia ucio sister ya mutumio riu haha ni otugire ta family ati ntwari na wendo muingi tadu yari December we never tutiahotire ku enjoy kindu tukiuga atirereke tuthie. That process is another process ya take place na korwo muthuri wa my sister no amwire the aria riu mari ho riu ni ndirakuhe gap uria gwathire tadu ni maita maingi ndakoragwo ngihost andu nyumba muthuri o ni aingirire moshari muthuri wake ni aingirire moshari arafu kiria giekire mwana uria wareheire ciana gwakwa ri don't dictate a child mwana uyu aragia right akauga atiriri ndakuite Alex na thutha ndanyita Jeni na guoko na haria mwana uyu aragiria hetagwo Hanyerere okorwo ni wathire ri Hanyerere ni handu still thini wa village na mwana uyu ndauga uria mwana atwiraga riu tukifika kwa chochoro oyo muiretu akimurekia kairetu akirekia fita guoko na kaitheri akiuga acokere document cia mugunda nyumba hu kairetu gaka ri kagifuata ithe na thutha fita akiumira agioka gwakwa na mwana uyu ati document cia nyumba cia buroti yake ni cia cokagira na conflict ya muthuri gwaka guka mutu mathiko mwari wa maitu ni auge mwanake wake no wa confrontire muthuri tondu amuragia atiriri Kamau waregire kutwara ciana kinyie kwa wa Sharon nyumba niki na tadu document no ituike replaced ri waragire ko makinyie nyumba niki maninyare ciana icigire ona umuthi uyu ngiuria my sister muthuri ucio ndamuneire mwana ona umwe ciana icio ciothe ona umuthi na ciatigirwo Kamau no Kamau nginya iria igire ndangihota kuga ciari moko-ini make from even today no igua koguo nikio ndirakora mundu agioka ha maninyare ni tuthiirirwo kundu kuingi tandu ona borithi nigethete ite horo uyu nja yaugire akiuga atiriri musirete mambo ya ushirikina kuria wathire ukirwa ria nyukwa ni devil worship ari thie ku hold on ate gwathi atia twathi borithi nigetha horo uyu wage gwikika ri mwari wa maitu ni uge makuri atwarite maguru make umuthi uyu no igua kuri atwarite maguru make umuthi uyu ni uge haha tandu ithe ndeto onokoro hena iratathi ria mosari ri we can still go on tumenye iratathi ria mosari ri reumire atia mosari twari na business ri ko like a family ina mochari no twende ona ithuiri tuike verified. All right hekiuria ndenda no ngari mekuhuthira microphone ino ekurugama oro hau ikara na microphone ino. All right horera oro uguo my sister he muiretu we Australia murata wanyu tagwo atia etagwo Tracy yeah na mwa approach ni murata wanyu yeah who approach her muiretu uyu ri ni murata wa Sara witu muno na muiretu uyu uri ikaraga Australia ri niona nio kangaga na hindi ri ona okite na kuri hindi mwaheire wira wa kumurutagira wira nyumba niye koguo ni murata wa my sister
koguo na a play party ri ko theini wa maundu maya ma mathiko muiritu uyu ri ndari na handu twamwandikite like a say muiritu uyu kaga na my sister afuataga my sister like a friend no hatiri handu muiritu ari specific. All right. Koguo no he kindu agurire ta ithanduku kana nguo no ni ona ndeiguirire ha tondu muiritu ucio aikaraga uria family horeroro uguo haya ndirenda kwaraniria na mwari wa ithe witu ngwiciria thaici on all the way from Australia. Hello. Yeah, manyare. Ohoro waku? Yeah, hello. We mwega? Ni urajigua? Riu thiini wa studio cia Kameme FM twina muiritu wi haha mwari wa ithe witu witagwo Be ajui be Catherine. Kuhiriria microphone. Jitagwo Catherine. Catherine ni uramuririkana? Ndamuririkana. Etagwo aranjira etagwo Be. Be. Riu ri twinake haha. Na kiria giatuma nguhurire ni tondu he mundu wa kugwetirie thiini wa uhoro uyu githe tiguo na kindu kia mbere ingenda kuga ati uyu ni uhoro tureheirwo na ithu turenda kwetha kihoto na uhoro wa ma mundu wothe aikare aiganeire thiini wa uhoro wigie mathiko maya ma muiritu uyu ri kana ma mwiri uyu ri we wa participate gwika atia Nie manyarire. Ndahurirwo thimu ni Sarah on the 25th of December 2011 Roshine. Sarah akinjira atiriri ni kuraheire huruma na Jenny mwana wa sister yake ule witagwo Jenny ri ndaroneka. Nona akaniambia ati wanatafuta mtoi. Ndio ule ngimwira atiriri weri inywe gethai mwana if you need my help just let me know. Sawa. Na uhorosho githira hao. Me and my family we went, we had our Christmas. Sarah kanipigia jioni kitu 5 hivi akaniambia bado hawajapata mtoto. Kaniambia hata yeye mwenyewe anaenda kwake at least aone watoto wake. Unaona because it's Christmas ameshinda kutafuta mtoto the whole day. Nikamwambia sawa you just keep me updated and keep faith Jane ataonekana. Na hiyo story itaishia hapo. Ndio muthenyo uyu ngiri niguo Sarah acokiria kihurira thimu akinjira atiriri ati ni mahurirwo thimu ni borithi meru ati he mwiri uratwarirwo moshare na mathie marore mwiri ucio. Nona akijira atiriri kama naweza ndani msupport nikamwambia hakuna shida mimi nitakaa mko wapi akaniambia tuko hapa John Saga lakini wanaenda Tao. So mimi nikaingia kwa gari nikaenda Tao nikapata City Mortuary. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kuingia City Mortuary na siku ya mwisho. Daigirari damakorire hau jahe hado. There is somewhere that people sit walikuwa familia mzima baba Jane alikuwa hapo na brother yake na Tony alikuwa hapo sister ya brother ya Jane. So mimi nikasalimia Sarah nikasalimia kila mtu I pass my condolences nikawaambia pole and it continued. So kidogo wakaambiwa ati sasa mwili inaenda kutolewa waende wa identify mwili. Kila mtu akasimama akaenda. Mtu wa kwanza kuingia alikuwa baba Jane na brother yake kama amefuatwa nyuma na Tony. Kila mtu mwingine akaambiwa msimame mbali sababu hawa ndio watu wenye wako karibu sana na hii mwili. Wakaingia. Wa identify mwili. Wakaingia. Wakaingia kwa mochari vizuri wakaingia Jane akaletwa na hiyo mwili ikaletwa na kikitu like a metal thing ikaekelewa kwa kimawe. Ikaekwa kwa kimawe. Sasa wenye ilikuwa hapo baba Jane akaangalia wakaenda hivi sasa yeye na brother yake na Tony wakaangalia mwili wakasema ati sijui kama ni Jane sijui nini kidogo wakasema ati Jane alikuwa na venya sababu mwili kwa imechomeka kabisa yani unaona mpaka skull ilikuwa imechomeka maguvigunyo yani inaitwaje you know those yes. zilikuwa zinatoka kwa masikio kila mahali. So akasema Jane anakuanga na meno iko juu ya ingine on the side venya akaambiwa nito venya mimi sasa unajua Kikuyu it's a bit hard for me but you know like home yetagwo home so akasema home hiyo akasema atwe hiyo mwili kama mdomo inaweza funguliwa angaliwe. Mtu hapo mortuary attendant akachukua kakisu akakata to sharp to things akakuja na akakata hivi akaangalia baba yake
hivi akasema ni Jane na ni Jane, akatoka kama amekimbia na brother ya baba yake akamfuata. Tony akaenda kaangalia mwili hivi kabisa, akaangalia the same thing, akasema ni Jane, ni Jane. Deto wene wamionire fiu ati ni identified ni oigire oguo. Yes, so tunaona sana wewe wale hakuhi. Kila mtu aliingia but sisi tulikuwa tumesimama hapa kando. Unaona sasa hao walikuwa karibu na mwili, sisi tumesimama hapa kando. Kiuria giakwa ni atiriri. Ha tondu riri. Haha ndirenda haha riu haha tondu makugwetire ri. Wehe kindu gatwikire ni wagurire ithanduku. Hello? No wamateithiririe. Niĩ maniarĩrĩ. Ndĩra kũigua. No wamateithiririe. Tamusamaria mwema. Niĩ ndateithĩrĩirie Sara murata wakwa. No Sara alikuwa ametoka China, yeye mwenyewe hata alikuwa amefanya alikuwa ameibiwa China, so she did not even have that much money. She was just coming to spend Christmas. So wewe ukafanya nini? And then go back to work. So mimi nilisaidia. Sasa venye waliambiwa venye walitokana maombolezi na baba Jane alikuwa hapo tukienda maombolezi, when my mom was there for the maombolezi, tukafanya hivyo. They raised the money but the money was not enough. So what did you do? So the family said to Sara, uko na kitu yenye tunaweza ongeza? Sara akaniambia wewe na kidogo huko, nikamwambia na girigire haha huko, nikampatia 2,000 akaongeza. Unaona sasa pale tukiwa pale John Sanga wakinunua casket. All right. Haya horera ro uguo. He mutumia ndirenda haha nyina wa mwana. Halo ndirajigua. Ni ndirakuigua. He mutumia wi haha no ngari ni mugucenjania nake. He mutumia wi haha. Unanisikia? Mwiritu wewe wetagwo atia? Nakusikia. Ni urajigua. He mutumia wi haha. Njĩtagwo Ruth. Ndĩroria ũyũ ũngĩ. Ruth, ndĩroria haha he mũtumia wĩ haha he mũtumia wĩ haha na nĩwe nyina wa kairĩtu na nĩ akũgwetire. He kĩũria ũngĩenda kũmũria? No nyende kũmũria ũndũ. Mũria nĩ arakũigua rĩu. Nyina Jane. Halo. Niĩ tondu ni wagwetire muthenya uyu ukasema ati mimi nilichukua mtoto wako, mimi nilichukua mtoto wako kiaje? Ndoire mwana waku atia? Na niĩ nĩ guteithia ndateithirie sister yaku kugurira mwana waku inaitwaje casket in good faith as a good Samaritan. How did it end up mimi nilichukua mtoto wako? Kwenda gukwira atiriri Ruth Tracy. Maundu mau mothe warie ni ndaigua. Na netuge uguo rauga ati ni wateithie kumugura ithanduku ria maiti. Urauga mbeca ciaregire kuigana ukimuteithia kugura ithanduku ria maiti. No kigeria kumugurira nguo cia mwiri githi tiguo? Nguo twagurire thoko, nguo ya mwana gakuo kanini ka mwana na gatambaya. Ngwendaga gukuria atiriri na ti na uru. Aiko ithe wa mwana ni aregire mwana ti wake ri. Aiko ni aregire mwana ti wake ri. Gitumi gia guthi kugura ithanduku na nguo ya mwiri ri. Na we ni murata wa sister yako nduri murata wakwa ri. Waire kinya rire kuria guthi kugura nguo icio mugithikana ihenya tondu nirerio ni majirani. Maugire ti mwana nawe akuiga mutikwenda teithio wa mundu. Gitenge ukigura ithanduku no ukigura nguo ya mwiri. Niki giatumire wiki oguo tondu ni ma onoko ari murata wake ndungiekire oguo tondu kiguku na ndungi ni kugura ithanduku kana ugure nguo ya mwiri. Sawa hatire na thina no uririkane atiriri nie ndariho ithe wa Todi akiuga ithe wa Jane akiuga wega muno ucio ni Jane na ni Jane. Ndari hau ngeigwa na maitho makwa, ngiona na maitho makwa, ndangigwa na matu makwa, alisema vizuri sana huyo ni Jane na ni Jane, akatoka akikimbia. Unaona, na kwa hii maneno yote hii manini maombolezi and everything alikuwa hapo. Mimi nilisaidia rafiki yangu sababu rafiki yangu hakukuwa na pesa enough. Ni vizuri kumsaidia. 2000 na nguo ilikuwa 1500. It's not like ilikuwa pesa mingi. Nasema ni vizuri kumsaidia. Na 1500 kama venye unaweza saidia mtu kununua nguo ya mtoi. Ni vizuri kumsaidia, nakwambia Ruth. Saidia kununua nguo ya mtoi wake. Ni vizuri kumsaidia lakini anaweza sema akitoka China nilikuwa nishanunulia watoto wake nguo. Yeye mwenyewe atakitoka China.
nilikuwa nishawafanyia mpaka shopping na kila kitu. Haya, Ruth, kuna kitu naulizwa. Ulikuwa unasema nini? Niko nakuulizaje? Mimi nimezaliwa na wasichana, tuko wasichana 7 na vijana 2. Kwa nini nilichukua hiyo kazi yote? Na hata kama baba ya mtoto alisema si mtoto wake. Na nina ndugu zangu, mbona ulienda tu an extend ukapita familia, unapita mpaka ndugu zangu ambao tumezaliwa nao. Si ungewacha kama hiyo mambo imekataliwa na babake, basi rudie ndugu zangu ambao angefanya hiyo kazi. Hebu nikuulize sababu unasema hapo umezaliwa. Si watu wote ndio walikuwa wanapanga hii kitu? Kuna mahali umesikia mimi nikiambo nimepanga kitu yoyote? Si umesema ati serali ibiwa China? Unanitafutia maneno sababu mimi nilisaidia tu kama msamaria mwema. Unasema serali ibiwa China ndio ulimsaidia kama rafiki. Umeshindwa venye utafanya, ukatafuta picha yangu ukajua. Ukisema an Australian alifanya hivi, you will get a story out of it. Remove my name from your mouth. Nakwambia kuna kitu unajua Tracy kwa sababu gani? Hiyo usiku watoto waliniambia waliwaona na Sera asubuhi mapema. Na hiyo mlienda kupiga report hiyo mapema, wakaenda pale police station. Sijui ile njia mlichukua na Wasera. Haya, ngoja. Ruth ni wacoka? Hello? Deroria mutumio wetagwo Sera ri. Agethie ku report borithi mwari nake. Asha ni ndari muciĩ. Mimi nilikuwa home. Mimi nilipata na history yote, mimi nilitwa the next day 26. Kereke njorie nake mutumio uyu. Eke ndimurie we nawe nyina wa Jenny no wakwirire ati Ruth ni mari na Sara ku report. Vita njirire atiriri. Ni amonire na kiwanja nake. No ure mathire ku report nake. Ni we studio Catherine Maina. Ni o masainire haria borithi. Na Irene wa Shera nio mariboti ati mwana ni ora no macoka tuika ati ni mona kiibari mathire gwa cifo magetia marwa matiacokire borithi magetia bari magetia marwa magucio horero uguo nyina wa Jane ndirenda kuria mutumia uyu kwa studio nani Ruth tuko na sister ya Sara kwa studio. Ebu kwanza kusalimia, ebu msalimie. Mambo Tracy. Tracy unasalimiwa? Mambo Ben yaje? Poa sana. Haya, sasa Ruth. Nataka niulize oyo niwe wale ku report. Haya, twina oyo mureta be niwe wathire ku report. Itheti guo. Reke ndimuri we mwari na Ruth. Asa Ruth tutia inake tando arere. Ruth ri ndakinyite nie ni ndathire ku report. Koguo wewe na uma mutiathire na Ruth. Ruth akukua tando nie kire ndirakwira man nyari ri. Nie gwakwa ciana ndacikorire nyumba na baba nginya wao. Waigua. Riu ri no royo nderetwo mwaki ucio wanjetie kuma thaa mugwanja. Koguo kiuria kira nguritie ni ati Ruth ndariho. All right, Ruth. Nedake gwatuika wedo wariho ku report. Nyina wa oria wa Jane. No Ruth gwatuika matiare hamwe. Wewe na umate Ruth mari hamwe na uyu kana he mundu ungeruta wira ucio mari na hamwe tondu gwatuika Ruth akinyire 26th. Ruth kirekire ri ndiraigwa nionekire hindi yo. All right, deda masaine ni Irene. Deda wambe urugamirire oro uguo we uratuthikiriria gwa Kameme kayo kamwigirira gukuririkania ati nduthi ni ndirenda kuheana nduthi na kirukirio gwika ndirenda wingire thiini wa M-Pesa paybill number 77892 bidi ya kuwekere niyo namba ĩrĩa gwikira thiini wa na thiini wa kindu gwitwo account number kibao wikire niwe ndiranengera nduthi ndirenda wiki oguo na ihenya na yothe Habuland Limited muthenya wa muthi mena broti kuria kundu gwitwo Sky Gardens kuria itura ria Nanyuki na kuku renderio ciringi 225 handu ha 140 na no hore namba ya Habuland Limited ni 0711 082110 0711 082110 kana 0707 177 177 0707 177 177. Ruth, sorry, no ginya turathie tugitukanagia cause we are in live studio. Sorry ni undu wa hau. Riu ndirenda he kiuria kingi ungenda kuria mutumia uyu kana we nyina wa Jane he kiuria ungenda kuria Ruth. Ngwenda kuria atiriri Ruth. Ndaigo mweri 26 niguo akinyire. Na toni ule wakuire
mweri 24 2011 anjĩrire atĩ Ruth nĩ amũririe ũhoro wa Jane na Jane ndonekire rĩngĩ ta mũrika nĩ maranirie na Tony mweri 24 December 2011 amũndũ gwĩtwo Ruth muliongea na Tony 24th kuhusu Jane eko ni mwaririe na hapana sababu Asha ndiye donire Tony on the 26th tukiwa mochari. That is when I saw Tony. Okay. And that is the first time I saw Tony since I got in that country. All right. Leo adwaya Ruth 2011. Ruth mnyina wa Jane aroiga ne daigwire haha akiuga we niwe owe ate kuria mwana athire we ungiuga atia mucokerie haha niye njue kuria mwana athire. How do I know pali mtoto wake alienda? Mimi, how I got involved, me I was helping my friend, supporting my friend. Right. Hena kiurio ngenda kuria Ruth. Ngwenda kuria tire Ruth. Yes. So mwanare mweri nyanya ri sisi ndano ati unaweza kwa mfuko ukuje go to the Bokoragia tirere Ruth mweri nyanya ri how I brought that child in Australia because that child in here. Rugamo hau atirere Ruth. Ni urandumeire document ciaku cia kuonania muthenya uria wathire. Githete guo? Yes. We nyina wa Jane mugaga Ruth athire mweri cigana? Haya Ruth. Mweri nyanya ri. Mweri nyanya 2011 mweri nyanya 2012 ri. 2012 February ri. Nerajigo. Yara kuigua. Nitonanire nawe na Tony twe don home kwa my sister wetagwo Lilian wa Irimu. Me I was not there. Mweri nyanya 2012 nitonanire nawe Tony agikwiraga ithio mam haha. Twe don home kwa my sister wetagwo Mama Joyce. No wanyonire? All right. No imire ngari-inĩ no kinyonera balcony-inĩ kwa Mama Joyce wa uria saga. Na Tony agikwiraga ithio mame haha. No ni wateng'eririe ngari ukiuga nĩ ũgũcererwo. Tony akĩnjĩra na ngari-inĩ yakũra. Kwarĩ mweri nyanya February 2012. Na Tony akuire 11. Ngĩgicoka ngĩigua atĩ na ndwa travelire mũthenya ũcio. Ruth we wa travelire mweri cigana? Look at my visa, what is it saying? All right. Ndirarora oro riu. I have your visa. Haya horera. Ndenda kuona visa ya mware wa ithe witu. My goodness, yathie ku. Okay, visa ya mundu ugwitwo Ruth. Ironania ni mweriria ihuritwo muhuri. Ni mweri 6 mweri hai nironeka mweri 6. Okay. Ruth, you have to confirm to us na ni tondu wa mathaa maitu ndireciria cira uyu tugathie na mbere naguo na Grace ndirenda uhure thimu ya mundu ucio umeshampigia. Hello Deuri. Nindirageria ndirona tari yari mweri cigana mweri ndironekana wega clear no mweri 6 6 of the 2nd. Yes. Na nigumonia wega aya niguo mamenye. That is when I exited then, Kenya. Mundu akiuma na mundu ri. Kenya na nilisha exit. Okay, mundu akiuma na mwana na kana na mundu ri. Ni yonanagia wathire na ndege iriku? Emirates. All right. Thank you so much. Oduria tugwika Ruth. Yes. No tugathie na mbere na tabarire no muthenya wa Saturday. Tondu ni ngwenda tugie na a conclusion ya uhoro uyu. Ni tondu wa mathana ni twa hingirwo Ruth. Gwiciria mathaa maitu ni mathira na my sister oyo ni your sister. Githeti guo? Na ngwenda tugucabanie haha muthenya wa Saturday tondu he maundu tukwenda kurikiriria tondu ndikwenda mundu athie tondu kiundu giki ni kiundu kigikarehe thina thiini wa family no ngari gutire wira ungi tukaruta muthenya wa Saturday tiga wira uyu ndenda tuone kihonia na wendi wakwa muno ri ni muiguone ta family turi wona kindu gia bata nyina wa Jane
na my sister ha andu me nyumba emwe kai tuhoe abathaini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twagucokeria ngatho rucini rwa mũthĩ nĩ tondũ wa wega waku rũthĩrĩria wone nĩ twakorwo twĩna tabarĩra tũtarĩ twakorwo na tayo teno Ngai ĩno nĩ ya mwanya twahoya Ngai ũtuĩke wa gũtũmenyerera na twahoya Ngai ũtũhe ũgĩ tũgĩtindĩkana na ndeto ĩno na twahoya Ngai ũmenyerere o ũmwe witũ gũtirĩ mũndũ ũkũgurara gũtirĩ mũndũ ũkuona ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho rehe thayũ thĩinĩ wa family ĩno na wĩiguano na kamũirĩtu ũyũ tũraria nake wĩtagwo Ruth kuma all the way from Australia muthamaki mwego nake ndahoya mũige wega no mũige thayũ nginya mũthenya wa Saturday nĩ njũĩ nĩ ũkũrehe ũhoro wa ma na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahona twetĩkia naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo endani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Thank you so much we oratwirorera turenda riu kuhinga na rithu ni twarikia ndenda gutiga mundu gwitwo Dan Wainaina atuhe mohoro na na Dhahabu Land Limited ni twamenyithio ati muthenya wa umuthi